William Samoei Ruto. Thiko itanyihere 150 cia wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Riu uteti wa rũciũ rwa gĩcigo kĩa Mount Kenya ni wambĩrĩirie kwĩharĩra, munini wa president Rigathi Gachagua akĩoneka gũcokanĩria rũru rwa atongoria nini kuma gĩcigo gĩkĩ. Ũmũthĩ munini wa president arĩ hamwe na senator wa Nyandarua John Methu na mũrunawe kuma Kiambu Karũngo wa Thang'wa mambĩkire thabarĩ ya thikũ ya gatatũ ya mahoya kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũmũthĩ Rigathi akiuga atabanĩtie mahoya ma kũhoera bũrũri ona ũgacĩru wa ũtongoria wa president William Ruto. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, Rigathi nĩahithũrĩtie njama ya kũbanga rũciũ rwa kĩrĩma, akiuga wathani-inĩ wa president wa kana Uhuru Kenyatta atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ mahurunjũkire kĩũteti. It is President William Ruto who took it upon himself to mentor most of us, and we are really and very truly grateful to him. He gave us an opportunity, mentored us into national leadership. We don't want to repeat that mistake. From this position that God has given me through the people of Kenya, I want to do my bit, and my work is to mentor our young leaders. Besides him being the deputy president, he is our leader. He is a leader of the people from Mount Kenya, and that he has found it in his heart to mentor those of us who are young. This is the first time that this country is having leaders who are thinking about leaders of tomorrow. And for him, even, you know, he's a gentleman calling us in the morning, telling us, wake up, we have to go to the mountain. You can tell we are not forcing ourselves to him. Rigathi arauga wa mbere ni kuiguithania governor wa Meru Kawira Mwangaza, MCAs na atongoria age county-inĩ ĩno, mũbango ũrĩa augĩte egũkinyanĩria gwake mũciĩ Mathira county-inĩ ya Nyeri rĩrĩa rĩikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ĩno. The people of Meru are great people. They are hardworking. They are very dignified people, and they deserve development, which cannot take place when there is disunity and when there is fighting. I have prayed to God to touch the hearts of our leaders, to be humble in Meru, and to put aside differences, personal or otherwise, for the benefit of the people of Meru. Rĩrĩ tiria mbere munini wa president athukeire ũritũ ndereti ya ũiguano wa kĩrĩma, kĩũria rĩu arĩ kana atongoria othe kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ mekũmwĩhokera mũthĩgi wa ũtongoria, kuona amwe yao nĩ mamũkararĩtie wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Gũkũ niĩ gũtirĩ mũndũ ngũcũnacũna nĩ maĩ akwa kwĩna kingship ona nĩ rautuga kingpin wa Mount Kenya, na nĩroria mũndũ wothe ũraigua kĩhatĩkwo ũru rĩ oke mwena wakwa na tige kugĩa heho gĩkũ mutikage heho Mombasa, tukiri kuo takiri kuo tuthiĩte takiri twaragwo. Ndio hiyo wamechanganyikiwa, hajui la kufanya, amekwama. Unajua alikuwa anafuata hiyo mzee ya kuzimia wakifikiria ati atakuwa rais wa Kenya. Sasa anafikiria ati akitaja jina yangu atakuwa na relevance. Let us ignore this Azimio characters. Ihinda-inĩ rĩrĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nowe ũnyitĩrĩire mũthĩgi wa ũtongoria wa gema, ĩndĩ thiriti yake ya kĩũteti na Rigathi ndĩkoretwo ho, ona gũtuĩka Rigathi nĩerĩga kũũria Uhuru atiganĩrie ũtongoria wa Azimio. Kĩũria rĩu nĩ kana kaunti ciothe cia gema nĩ ciĩharĩirie kwamũkĩra ũtongoria wa Rigathi, na kana nĩ nderetie gũtumũra ũteti ũtabatie ihinda-inĩ rĩrĩ, kuna atongoria kuma kaunti ya Nyeri nĩo maroneka kũhurutĩra ũteti ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.